Gitahi wewe tena. Aya maito thengio ndio Atei moto itikirie. Thank you ndio Atei. Ninaona majority leader ni Akinya, Mheshimiwa Kimani Shomoa. Tumshangilie pia. Haya tafadhali ama Mheshimiwa ni yake na Deputy President ni yake na thank you nikumkaribisha. Asante. Tusimame tuombe tukiongozwa na Bishop, alafu Mheshimiwa Rezgana kuja uchukue ushukani. MCS tumejiintroduce, wenye tumebakisha ni kuintroduce waheshimiwa tumalize. Kuja hapa tu ndio akimaliza uchukue microphone. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Ngai yogo inyuothe. Rekei tuinamie mwathio maitu tuhoe. Na tuhorere tu tuhoe kindly. Ndagikoro imwe tuthie mbere ya Ngai witũ uria tuhotithĩtie mũthenya wa mũthĩ gũkorwo ho. Mwathani Ngai ithe witũ tũgũkũhe ũgooci ona gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ. Ona ningĩ ũgatũma ũmwe witũ agĩe na kĩheo kĩrĩa maandĩko maku matheru maugaga atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra na gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa Muigai na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa wamũheire na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atongoria bũrũri ũyũ nĩ marũrũnganĩte nĩgetha nake Arab shoulders now nĩgetha wonanie ti itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩama atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra gĩkamũtwarĩrĩria nginya agaikara thĩra na nene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Muigai, mũkenie Ngai tondũ ona gũtungata, mũtũme ngoro yake acanjamũke na bamĩrĩ yake tondũ ona thĩnĩka nĩ ũndũ waku, ana thĩna nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ana nyamara nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ona ngoro cia rũrĩrĩ rũrũ, nawe tũma ũmũthĩ ngoro yake kene. Ndũrĩrĩ ici ciothe kana rũrĩrĩ rũrũ rũrũgamĩte haha kana andũ othe marũrũnganĩte haha ũmũthĩ magaithie kĩũndũ ta kĩu wagaithirie Muigai ona kana kĩrĩa wagaithirie Mariamu rĩrĩa roho wa Ngai ũkĩrĩ igũrũ rĩake agĩciara kĩndũ kĩarĩ kĩa bata. Gĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe ta bũrũri, ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũyũ harĩ na ithuĩ ũmũthĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire mũthamaki witũ handũ hanene mũno, mũhe ũhoti na ũũgĩ ona ngoro ya hinya ona ngoro ĩna ũcamba na ũũgĩ wa kũrũa mbara ona kũnyitĩrĩra ihingo cia bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩrango ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra rufu ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩthingi ya bũrũri ũyũ nĩgetha ndũkanarĩo nĩ ngui na ndũkanagayanwo nĩ nyamũ, no ũtũũre ũrũgamĩte na ũtũũre wĩna thayũ. Nakĩo kĩgongona gĩaku gĩtũũre kĩambararĩte, hatikanagĩe roho ngwathana, roho ũrĩa wathanaga Sudani, roho ũrĩa wathanaga kwa Putin na Ukraine, ndũkanagĩe na handũ Kenya, ndũkanagĩe na mwanya Kenya, gũtikanagĩe mũndũ ũgũthinamĩrio, gũtikanagĩe mwana ũkainũkange gũkora nyina. Nĩngwenda kũnyita ũgeni Mheshimiwa DP nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa mũrata wakwa mũkĩra ngatho ciakwa. Muigai tũtungatĩte andũ nake hamwe nĩ niĩ Ciugo na Biblia yugaga kwa mahoya-inĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũhingũragĩra mĩrango, kĩmũtwaragĩrĩra gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Muigai, ithuothe twĩ haha Ngai aromũgeithia. Ona omba niwaambie mkae chini tu, kae chini niwaseme hii neno kidogo tu. I am requested to share the word of God briefly in 5 minutes time. Ate kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtwaragĩrĩra gĩkamũhingũrĩra mĩrango. Toguo ũmũthĩ twĩ haha, tũtirĩ haha graduation ya Muigai, ti degree araheo. Muigai wa Njoroge tũcokanĩrĩirie nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. It is my request na ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ, iheo ta ici nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩinĩ, ona ingĩ cia ũhũri wa mĩbira, angĩ ateng'eri, angĩ mekaga maũndũ maingĩ. Korwo Ngai no gũteithia excellency thĩinĩ wa thirikari yaku, mĩaka ĩyo 10 ĩgoka na ĩyo ĩngĩ Ngai agakũhe, ũtũmbuthũrĩre iheo ta ici nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩ. Na niĩ nĩ njũĩ kĩheo kĩrĩhaga gũkĩra gĩthomo, kĩheo nĩ kĩrĩha gĩthomo. Mũndũ wĩtagwo Usain Bolt ateng'eraga second kenda na ndagĩka 58 akarĩhwo mirioni 26
na ndigwiciria mheshimiwa my friend Kimanua Icung'wa ni rwatho kumambia icio tamu imwe ya bunge no 9 seconds tamu ya bunge maketa no ngiona icio no kiheo kiraciona na second kenda nigwiciria he bata muno mheshimiwa my friend Kimani tono waragia bunge na wena handu tetera document ministry ni a sport reke tugerera talent thiini makeria ma sport tondu kwina ngimena iheo nginya cia gucora kwina ngimena maundu mangi ta ithue taithitio kuhunjia na tuletira twaracirika cakahora tukamahunjeria aria kuciao na magathie na mbere tukeni aya ni wakirira nota Ngai eithia joke njira rorero no tuthikiriirie akoni ore kiheo ona kiriku tugetigire kiumerie na ndukareke kiurire tukahana nyamu iho itagwo ng'ombe ari ayo riraga mwana wene wayo atigithitio kuoka jawe kanyitwa kagirio kuoka iriari ayo riraga ria mundu ya mwana wa mundu no ni oya ciarire jawe hikiretwo hangi ongekiga kiheo giaku kiregunaga ngi gia we utari handu ndugatwite ng'ombe no ngituga mundu agwita ng'ombe akora we mukigu ukamagorikarira mwana wene waku atigithitio kuoka kogwa kwena kiheo kiumerie fight for it Rato samani na Muigai okawini ni oguo are mundu gwicigari ihirugano-ini rwake ni ekuga na ndamuribiukire muno muthenya umwe kemura mundu witu stand now say what you have na omothe we are proud of him jamba ya rorere mundu ngeria handu-ini haitu ta muthuri wa kiamu mutari wa gikuyu na mundu wa bata jokie gatha kuri inyuothe uka kunyitira my friend ona aini aitumayire ha your excellency iheo nyingi muno cia bata iheo ira batara just ka support kanini kuri andu mabataraga tu oko jam startwo ko konge magetwara na ne thank you ndu wago ka mheshimiwa Kimanua Matangi na kushukuru inyuothe ha ni aratakwa mheshimiwa Moses Kuria mheshimiwa I am happy to see all of you on a chairman Maina Jenga mwathani amurathime ndu wagitio kiu jetikire ibehe mwene itura rere mutongoria witu Madam Alice honorable member appreciate her kwa makofi ni vizuri kusimama kidogo tu heshimu yeye tu agoteo mateo agotiro mekerero na agotiro metigero may bless you. Number 237 oye tusalimianeni hivi. Wapi nduru ya deputy president? Wapi nduru ya Muigai wa Njoroge? Sasa rais wetu akiwa Ikulu, sasa pia yeye tunataka tumsalimu. Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Asante sana wanathika, asante sana wanamlima. Today is the day. Bwana Yesu asifiwe. Muigai wa Njoroge tunakutambua. Asante sana for bringing us together. Ate ainio the akerema nwasi otogaithanie ainio the akerema. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya toyo mwega toyo Ngai ni mwega Ngai ni mwega. Your Excellency, karibu sana. We love you. Jaba itu ya rorere iria twendete muno, karibu sana Thika. Asante sana viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tutakuriganiro hata waziri wetu Moses Kuria ako na sisi siku ya leo. Na gavana wetu Kimani wa Matangi ako na sisi. Pia ako na sisi. Na Kimani wa Icung'wa hata pia yeye ako na sisi. Na athuri iria itwothe athuri a Gikuyu ni ndiramona othe ona omehaha etiguo Kiambu we are well represented on a senator wanyu na Keku kau kaya uria wetagwo eka kau ona akena ake ha muthenya o muthi tutie na mahinda tondu turenda